Wĩ haraya no wĩcirie nĩ atwarithia a nduthi arĩa ũmenyerete. Ngũbia cia gũtwarithia nduthi irĩ mũtwe na angĩ methaĩte na nguo cia kũhũrana na rũhuho mũndũ nduthi igũrũ o ta atwarithia a nduthi no waria nao. Kiugo kĩa mbere kĩragũtarĩria atĩ aya ti atwarithia a nduthi a kawaida. Waya gũkorwo wacemania na atwarithia a nduthi arĩa me mĩtugo mĩrũngarũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩciria rĩa andũ a bodaboda rĩa kũmacokanĩrĩria umire na slogani itũ atĩ kũndũ gũtithondekaga andũ nĩo mathondekaga kũndũ. Koguo tũgĩciria no tũthondeke sector ya bodaboda na ĩtuĩke nĩ sector nginya andũ mangĩmĩrirĩria na ĩngĩendeka. Na mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ rĩu, Gatiba ĩno ya mawatho 8 nĩyo ĩkoretwo ĩrĩ mũthingi wa ũtwarithia wa nduthi mwena wa Gathanji. Kũrũmĩrĩra mawatho mothe ndemwa kwa ndemwa nĩkuo gũtũmĩte athii mamatĩe na o mũtwarithia wa nduthi mwena ũyũ akenda gwĩkuruhania na gĩkundi gĩkĩ. Njagũrĩtwo ndĩ ta road master. Mwena wa road master nĩ kũrora either nduthi ng'eni ndĩngĩingĩrĩra wĩra witũ nĩgetha tũbuate raini tondũ nĩgetha first come first carry. Rĩu ya mbere ngahakikisha nĩ yakua nĩ yathiĩ, ya kerĩ taguo na gũtirĩ indiscipline. Mekaga maũndũ kũringana na mawatho. Makua mũthii matimũhanyũkagia, mamũtwaraga kũringana na ũrĩa ekwenda, matiaragĩria mũthii ũru. Watho namba 3 Gatiba-inĩ ya atwarithia nduthi a Gathanji ugĩte atĩ ndũkanegenia mũthii na inegene rĩu nĩ nginyagia airĩtu kana atumia. Watho ũcio wĩrĩgĩrĩirwo kũgitĩra airĩtu a thukuru wa secondary wa Gathanji makĩinũka kana makĩingĩra thukuru. Ũguo wona kĩndũ kana mũndũ na gũkenie wĩigĩre haha kana haha. Wendo nĩ ũrimũ na mawendo nĩ ũrimũ, tĩkũigua nĩ niĩ ngũrwara igũrũ rĩaku, ingĩgwĩciria baby ndionaga toro, Ngai waheire kĩitarĩ ndaheo nĩ ũngĩ. Thengia kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ, atwarithia nduthi manyitanĩte gwĩkũria na o mũthenya marutaga o mũndũ ciringi 20 na ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 andũ 45 nĩ mahotete kũgũra kĩeya mwena wa Gathanji, kĩngĩ mwena wa Rumuruti na nĩ arĩmi oma a waru iria marĩmagia marĩ hamwe ta gĩkundi na maroiga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Na vision itũ nĩ tũkorwo twĩna Gathanji bodaboda house. Atĩ nyũmba ĩyo tũngĩgaka twoke ploti cigana ona twakũra no tũkonaga maciaro na mũndũ nginya mũciĩ nĩ akonaga ciringi yake twendi ĩrĩa arutaga harĩa kinyĩtie na nĩ ikamũteithia thutha-inĩ. Ĩgithĩ no gũgathiĩ ũndũ baby ũndige, ũriganĩrwo thĩna twanarĩa nawe, na irĩko citũ baby gĩkuma kĩongo, Ngai gwathire atĩ ũkĩriganĩrwo nĩ niĩ. O 20 bob ĩyo no tũhotithĩtie kũregister gĩkundi gĩkĩ ta kambuni, bado no twĩtagwo Gathanji Investment Company Limited, na tũgakĩgĩa na certificate nĩgetha tũhote kũhoya mawĩra na tenders ona ithuĩ andũ arĩa angĩ makĩheo tũkaheagĩrwo hau nĩgetha tũhote gũkũria andũ aya na tũkamatigĩra kĩndũ. Ona ciana citũ ikaugaga baba rĩrĩa ũtaga wĩra wa bodaboda he kĩndũ atigire. O thutha wa mĩeri 2 amemba a Gathanji bodaboda nĩ mathiaga kanitha gũtega na mathiaga kanitha itiganĩte, ũndũire ũrĩa maroiga atĩ ũmateithagĩrĩria harĩ gũthiminda mũthingi wa mĩtugo mĩega barabara-inĩ. Nĩ ũndũ ũtaringagwo itherũ, amwe ũrĩa watĩra ahũragwo toro ya ciringi 500. Thengia ya kũruta matega nĩ mateithagĩrĩria gwaka kanitha, mĩhang'o ya ica ikuhĩ ĩrĩ kũhe kĩhingo gĩa kanitha ũyũ ũthiũ mwerũ. Mwathani atwanaga mũno na ithuĩ na nginya ĩkorwo mandatory, ti gũthaithwo, nĩ mandatory. Mũndũ wothe ũtwarithagia nduthi ya Gathanji bodaboda nĩ must etĩkĩre gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũcokia ngatho. Koguo rĩrĩa twathi kanitha-inĩ twarũngwo mĩtugo nĩ kiugo kĩa Ngai, bas mathĩna makoo me manini. Nĩguo konta andũ aya tũthiaga gũcerera andũ aya akũrũ, nĩ tũthiaga kũmahe kĩrĩa twĩna kĩo ndithemba ũguo, tondũ andũ aingĩ nĩ mariganagĩra, ona rĩngĩ family ikariganĩra nĩ andũ ta acio arĩa magĩciaranirwo nao. No ithuĩ ta gĩkundi gĩkĩ tũkona atĩrĩrĩ, reke tũcagũre acio me itũra tuone ũrĩa mahana, rĩngĩ mena ũkĩa tũkona kaba kũmacerera na tũkamahe kĩrĩa twĩna kĩo. Ũkĩaria na aikari a Gathanji maroiga atĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ o mũndũ akoragwo na ũmĩrĩru agĩkuo nĩ nduthi gũkĩra agĩkuo nĩ ngari.
Atwarithia a nduthi matura maria mangi makihahurwo ni mogaruruku maria thirikari itanyite kurehe sekta-ini ya bodaboda, o maroiga ati mogaruruku macio ni macerere. Ateti marathukia ikundi otoria muonaga ati tari muteti ni okire ni amuheire ta 10,000 ni okire ni atigire haha ciringi 500 ithuĩ ni twaugire tutikwenda mbeca ya muteti iria yugaga ati ndimucine keni. Ithuĩ tuticinagwo keni na tutiĩ gĩcinanagwo atia. Ithuĩ twendaga twĩkĩrwo ũndũ ũgatuteithia rũciũ hamwe na ciana citũ. Cindi ĩno itũ ndĩrĩ na gĩtangatho na kĩmwe, na kũrĩ ũgereire cindi-inĩ nyingĩ hihi nĩ wonaga ciandĩkagwo marĩtwa ma ateti, tondũ mũteti nĩ amwakĩra. Ithuĩ tũtiakĩirwo cindi nĩ ateti, ithuĩ nĩ tweyakĩire cindi. Hatarĩ nganja kũrũnga mĩtugo ya atwarithia a nduthi, kũgitĩra athii na gũcokia ũgitĩri barabara-inĩ, andũ aingĩ na ũrũmwe maretĩkanĩria atĩ harĩ na bata wa kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũtwarithia wa nduthi, na atwarithia a nduthi gĩcagi-inĩ gĩa Gathanji metĩkĩtie atĩ nĩo mambĩrĩirie mogarũrũku macio. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcagi-inĩ gĩa Gathanji, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.